Thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ tũkwarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mathĩna marĩa makoragwo makĩgomera mũrĩmi wa kabici. Rĩrĩa waigua kabici nĩ irarĩmwo, andũ aingĩ twanakorwo tũgĩtarĩria o mawega no he mogwati na he challenges iria arĩmi makoragwo makĩgerera. Na to challenges nĩ tũkwenda gwĩriria ũmũthĩ nĩ mĩharĩrĩria nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ nĩho ngĩtera ikinya. Wa mbere mũthenya ũrĩa wahanda mboga ciaku immediately no bati kufuata na dawa ya kĩgunyũ. Kĩgunyũ kĩho kĩnene gĩtagwo cutworm ĩthiaga ĩgakũrengera. Na ũngĩaga kũhũra no ũkore mũgũnda hakuhĩ nuthu nĩ kĩrengete. Kĩ magego manene mũno gĩtagwo cutworm. Wona waikaikara ningĩ after kuhura dawa ĩyo ya kĩgunyũ ya cutworm no kũbatara kuhura dawa ya heho. Nĩguo. Dawa ya heho no ũtũmĩre nyingĩ igũkwĩra nĩ irĩkũ tondũ ataramu meho no dawa ciĩkuo nyingĩ cia kuhura heho. Arafu he nyamũ ĩkoragwo njũru mũno ĩtagwo thrips na nĩcio ici. Thrips ĩrĩaga mboga ĩkamĩrĩa ũrigwa ihuti rĩũmĩte ng'a no kunĩka rĩraunĩka. Nĩguo. Na nĩ thrip ĩkoragwo mwena wa nathĩ ndũngĩmĩona na igũrũ ĩkoragwo nathĩ. Rĩu ona yo nĩ ĩrĩ dawa yayo tũhĩkanaga nayo o tene na ĩkahũrwo. Inyuĩ nĩ mũkoragwo na mũtaaramu ũrĩa ũkaga kũmũrorera, ũcio nĩo twĩtaga agronomist arĩa magĩrĩirwo gũka kũmũroragĩra rĩrĩa mwagĩa na mathĩna ta mau. Agronomist nĩ mokaga a kambuni nyingĩ mũno na nĩ matũraga mokaga no na bado manager wakwa nĩ agronomist, koguo nĩ mekaga scouting maita maingĩ magakĩona mathĩna marĩa marabamia mboga. Kwĩ variety cia mboga iria citakoragwo ciĩtĩkĩrĩkĩte thĩinĩ wa thoko, ta tũtarĩrie wana cihanda na hihi mboga mĩthemba ta ĩyo rĩ nĩ ikoragwo kuo thĩinĩ wa thoko. Mboga nĩgetha wambĩrĩrie gũcihanda no nginya wambe ũkorwo na demonstration farm, wĩke demo wone mboga nĩ ĩrĩkũ yoka wega, ũmĩoe mĩtware thoko no mĩige cerobu-inĩ wambe wone ĩgũikara thikũ cigana. Na rĩu rĩrĩa twekire demo nĩ tuonire mboga gũkũ Naivasha ĩkũraga mboga ya Victoria, mboga ya Gloria na Fanaka. Icio nĩcio mboga iria tũrahanda. Nĩguo. Na nĩ iraperform wega mũno. Mboga ciĩkuo ndietagĩrĩra thoko within 75 days nĩ yatũkanire ona ndĩna kũhe time. Ona ĩngĩ ningĩ nĩ hũthũ, ĩngĩ ĩkerwo anga nĩ ĩranunga ĩriko. So mboga nĩ nyingĩ cia gĩthemba kĩũru. Mboga to mboga. Bataraitha nĩ ĩrĩkĩtie gũkorwo ĩgĩũka na nĩ ndĩo nyende kũmenya thĩinĩ wa mũhandĩre waku kana mũhũthĩrĩre waku wa bataraitha thĩinĩ wa rĩrĩa ũreharĩrĩria kana rĩrĩa ũrahanda mboga yaku. Bataraitha ithuĩ twĩkĩraga tũkĩhanda aina ya DAP, wona warĩkia hau no wĩkĩre CN after 2 weeks. Kuma 2 weeks no wĩkĩre 17 ũthiĩ ũguo ũboostĩte mboga yaku na bataraitha nginya hĩndĩ ĩrĩa ĩgakũra. At least mĩeri ya mbere ĩrĩ no nginya ũkorwo ũkĩmĩhũnia. Wacai mũtũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ thaba kana ũrĩa gũkoretwo na mĩario ya arĩa maugaga kaba tũrĩme na njĩra ya kĩmerera kũringithania na arĩa maugaga nĩ tũkũrĩma na njĩra ĩrĩa ya kũhũthĩra bataraitha ndũrũ ona kana dawa ndũrũ. Bataraitha organically ti bataraitha. Bataraitha twĩkĩraga no wĩkĩre thumu o wothe wa ng'ombe wa mbũri kana wa kĩ na survive wega. Ona bataraitha yo nyene rĩ ndĩrĩ thĩna. Thĩna harĩa ũrari ũhoro wa organic rĩ nĩ ũhoro wa spraying madawa. Koguo hĩndĩ ĩyo nĩ kũrĩ rĩmwe tũhandaga ũkahanda ta mĩbangi. Mũbangi ndũngĩrĩo nĩ kĩndũ nĩ mũrũrũ na no woe mũbangi ũcio ũrinde maĩ-inĩ ũcoke spray. No woe mathugumo ma thungura, gũtirĩ mũmera ũhutagio nĩ kĩndũ ũhũrĩtwo mathugumo ma thungura na nyamũ ĩyo nĩ kuga nĩ organic. Hasa ithuĩ nĩ tũpurivaga macio mũno. Koguo dawa ti mũno tiga atĩ no ũkĩre andũ system ya dawa nĩgetha mũmera ndũgakĩrĩo. No nyende kũmenya tũngĩka atĩa andũ ethĩ metĩkĩre gũcokereria ũrĩmi-inĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Mwana kuma mũnini nĩ abatiĩ gũtũrĩinwo ũhoro wa kũrĩma. Ta rĩu niĩ ndirikanaga ndĩ mũnini mami aneaga waru akanjĩra tinia maitho ũguo handa waru ici nyanya ngahanda raini waru inyanya. Kuma hau nĩ ndonaga waru yahe production igana atĩa na waru inyanya nĩ cihotaga kũruta wĩra ingĩ marebe mana. Kuma hau hakiri cia mwana cikũre ciũĩ kũrĩ kũrĩma. Na nginya cukuru matũrĩinwo na maheo tũ portions twao mũndũ akahanda mũmera na akaũrĩkia naguo thĩinĩ wa kĩrathi kĩao kuma form 1 gũthiĩ na mbere gũkorwo na agriculture classes nĩgetha mahote kwenda ũrĩmi na matige gũtinda magĩtigĩra tĩri, matige gũtinda mathimũ-inĩ kũrendeka maingĩre ũhoro meciria mao maingĩrio thĩinĩ wa ũrĩmi. Mũndũ ũngĩenda kwaranĩria nawe angĩhota kwaranĩria atĩa nawe Judy? Mũndũ ũngĩenda kwarĩria Judy harĩa hothe angĩkorwo namba yakwa ya thimũ nĩ 0722
88 62 19. Umuthi tugire ni kwihaririria uhoro wigie kuhanda nikio tutana gukorwo nginya gwikua kindu kana gutire mboga ya gukua mboga ciothe ni kuhariria bas kike gikuburi umuthi ni ndagutigira gikuburi. Thank you so much no tigwo wega. Thank you so much. Ucio mwite wa Saimo uria twakorwo turi naye kuma ria tukiambirie tabarira o nginyagia riu ihinda ria kinya ria kuga twiriganwo maingi maria twarikia guthoma njira yothe ungienda kwambiriria urimi waku we wita murimi no wahota kumimenya na no wamenya makinya maria we wagirwo gukorwo gikinyukia tutikuongerera undu ngireke Ngai wa muoya kurathime o nginyagia kiumia gigoka kimiti wa gitau nirio ritwa riakwa tabarira ni ria hotani tabarira namba 1 Mũgambo wa Mũrĩmi kuga guku mwena wa Naikuru County Naivasha handu hegwitwo Moi Dabi tuganire hamwe twaririe nene Jehova korago wimo oke maitho mamwe mona erekeire guthira ile Jehova rira githima sojo sana.